Mugeithio cionge mwana ka high five. Umwambie Yesu. Mwere Yesu. Ako mahali hapa. Egoko. Ako na mpango mzuri. Nena muvango mwega. Jioni ya leo. Waino wao mothe. Hallelujah. Hallelujah. Na wasalimia watu wa Nyeri. Na mugeithia ndu wa Nyeri. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Tuko hapa. Twĩgũkũ. Sio kwa kusudi lingine. Na ti tondũ wa ũndũ ũngĩ wothe. Kuja kusema. No nĩ kuuga. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Tumekuja kusema. Tũkĩte kuuga. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Kwa wazee. Kũrĩ athuri. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Kwa watoto. Kũrĩ ciana. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Kwa wamama. Kũrĩ atumia. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Kwa wamama, kwa wazee. Kũrĩ athuri. Yesu ni Bwana. Yesu nĩ Mwathani. Ainuriwe. Ambarario. Yesu ainuriwe. Ambarario Yesu. Ainuriwe. Ambarario. Ainuriwe Yesu. Ambarario Yesu. Ainuriwe. Ambarario. Hallelujah. Hallelujah. Katika Nyeri County. Thĩinĩ wa Nyeri County. Yesu ainuriwe. Yesu ambarario. Nyeri County. Nyeri County. Yesu ainuriwe. Yesu ambarario. Na anaweza. Na tondũ wĩna ũhoti. Ako na nguvu. Ena hinya. Ako na mamlaka. Ena wathani wothe. Anatawala. Na nĩarathana. Fika kwa wazee. Kũrĩ athuri. Ni mwanaume na pamoja. Nĩ mũthuri na ũmwe. Akifika kwa vijana. Oka kũrĩ athuri anake. Ni kijana barubaru. Nĩ kijana wĩna hinya. Pamoja. Na bemwe. Pia kwa wamama. Oka kũrĩ atumia. Na pamoja. Na bemwe. Kwa watoto. Oka kũrĩ ciana. Na pamoja. Na bemwe. Asha tuiniwe huyu na pamoja. Ambarario na bemwe. Huyu na pamoja. Ambarario na bemwe. Huyu na pamoja. Ambararie. Iwe Yesu. Ambararie. Anaitwa Emmanuel. Etagwo Emmanueli. Mungu pamoja nasi. Ngai hamwe na ithuĩ. Ako hapa. Na arĩ gũkũ. Katika Nyeri County. Gũkũ Nyeri County. Na anatamaraki. Na nĩarathamaka. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Amejiandaa. Nĩaharĩirie. Kutenda mema. Gwĩka maũndũ mega. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Bwana amejiandaa. Nĩaharĩirie. Kutenda mema. Gwĩka maũndũ mega. Wewe apai. Wewe kũu. Umesukumwa. Ũtindĩkĩtwo. Dhambi. Nĩ maũndũ nĩ mehia. Na mambo mengine. Na maũndũ make. Iko na habari njema. Ena ndũmĩrĩri njega. Jioni ya leo. Waini wa ũmũthĩ. Ya kwamba huyu Yesu. Atĩ Jesũ ũyũ. Aliyetutoa kwa mitaro. Ũrĩa watũrutire mĩtaro. Aliyetutoa kwa shang'aa. Ũrĩa watũrutire shang'aa-inĩ. Aliyetutoa kwa bangi. Ũrĩa watũrutire bangi-inĩ. Aliyetutoa mahali pabaya. Watũrutire kũndũ kũũru. Hata kwa ukahaba. Ona kũrĩ ũmaraya. Tuko na yeye. Tũrĩ nake. Kama aliweza kwetu. Na angĩkorwo nĩahotire kũrĩ ithuĩ. Hata kwenyu sisi. Ona kũrĩ inyuĩ. Ataweza. Nĩakũhota. Ataweza. Nĩakũhota. Yesu huyu. Jesũ ũyũ. Aliyetuwezesha. Ũyũ watũrememi watũthakaririe. Nĩagũkũhonokia. Atakuwezesha. Nĩagũgũthakaria. Haleluya. Haleluya. Haijalishi. Gũtiramakania. Umesongwa na maisha. Gũtindĩkĩtwo na mũtũrĩre. Kiasi gani. Nginya kũ. Haijalishi. Gũtiramakania. Hata kama watu wenu. Ona andũ anyu. Walikuasha. Nĩmagũtiganĩirie. Na habari njema. Ena ndũmĩrĩri njega. Na rafiki mpendwa. Nĩ kũrĩ na mũrata mwega. Rafiki anaitwa Yesu. Nake etagwo Jesũ. Nakupenda. Nĩakwendete. Wengine walikupiga teke. Angĩ nĩmagũteanĩirie. Lakini Yesu. No Jesũ. Jioni ya leo. Waini wa ũmũthĩ. Amenyosha mkono. Aparanĩtie guoko. Akushike wewe. Nĩgetha akũnyite. Oh, Yesu ni rafiki. Jesũ nĩ mũrata. Yesu ni rafiki wa Jesũ nĩ kweli. mũrata. Yesu ni rafiki Jesũ nĩ mũrata wa ma. wa kweli. Wa ma. Tumshapie makofi. Ũrĩa rohe. Tunapoenda kusoma neno. Tũgĩthiĩ gũthoma kiugo. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika kitabu cha Luka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. 15. Luka 15. Nisome hapo mstari wa 11. Thome hau mũraini wa 11. Biblia inasema hivi. Kĩrĩkanĩro kĩrauga ũũ. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akĩkorwo na mũndũ ũmwe na ciana igĩrĩ.
Na yule mdogo no cio munini akamwambia babaye, akira ithe, baba, nipe sehemu ya mali yangu baba he gicunje kia indo ciakwa inayoniangukia. akiria ukangaira Akamgawia vitu vyake. akimugaira indo ciake Hata baada ya siku si nyingi, na thutha wa thiku nyingi yule kijana akakusanya vyote, mwanake uyu akiungania ciothe akasafiri kwenda nchi ya bari, agithie bururi wa kuraya akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. agithie akiananga indo ciake na maisha mao maraya. Na alipokwisha tu na rĩndĩ indo ciathirire alipokuwa amekwisha tumia vyote, na arĩkia kũhũthĩra indo ciothe, njaa ikaingia nchi ile, gũkĩgĩa na ng'aragu nene bũrũri ũcio. yeye naye akaanza kuhitaji, nake akĩambĩrĩria kũgĩa na mabataro. kaenda kashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, agĩthiĩ akĩnyitana na mũndũ ũmwe itũũra rĩu, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. nake akĩmũtwara mũgũnda gwake kũrĩithagia ngũrwe. Akawa anatamani kujilisha na maganda wakurayo wanayokula nguruwe, agĩthiĩ kũrĩaga irio hamwe na ngũrwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wamũheaga kĩndũ. Alipozingatia moyoni mwake alisema, no ethũcũrania ngoro-inĩ yake akiuga, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na shakura na kusasa, nĩ ndungata cigana cia baba irarĩa na igatigia, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. no niĩ gũkũ ndĩrakua nĩ ng'aragu. Nitaondoka niende kwa baba yangu nĩ ngũkĩra thiĩ kwĩ baba na kumwambia baba yangu, na ndĩmwĩre baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, nĩ njehetie igũrũ na thĩ, sitastiri kuitwa mwana wako, ona ndiagĩrĩire gwĩtwo mwana waku. Nifanye kama mtoto wa watumwa, watumishi. Iwe umwe wa ndungata ciaku. Akaondoka akaenda kwa baba yake, agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe, na alipokuwa bari baba yake akamuona, na arĩ kũraihu ithe akĩmuona, akamwonea huruma, akĩmũiguĩra tha, akaenda mbio akamwangukia shingoni, agĩthiĩ akĩmũhĩmbĩria, akambusu sana, akĩmũhĩmbĩria mũno. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mwana ũyũ akĩmwĩra, nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ na mbere yaku, stahili kuitwa mwana wako tena, ona ndiagĩrĩire gwĩtwo mwana waku rĩngĩ. Baba akaambia watumwa wake, lileteni upete wa kidore, nake ithe akĩra aruti ake a wĩra, rehe ibete ekĩrwo guoko, na viatu mguuni, na iratũ magũrũ make, na mlete ndama yule aliyenona, na mũrehe gategwa karĩa kanoru, mkamshije nasi ture na kufurahi, nĩgetha tũrĩe tũkenanĩre. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, nĩ tondũ mũriũ wakwa nĩ ũkuĩte, naye amefufuka, na rĩu nĩ ariũkĩte, amepotea, nĩ arorĩte, naye ameonekana, na rĩu nĩ onekanĩte. Huyo ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Ũcio nĩ ndũmĩrĩri yakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Biblia inasema ya kwamba kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, kulikuwa na mzee aliyekuwa na wana wawili, nĩ kwarĩ na mũthuri warĩ na ciana igĩrĩ, mmoja alikuwa mkubwa, mwingine mdogo. ũmwe arĩ mũnene mũkũrũ na ũcio ũngĩ mũnini, na wakati walikuwa wanasukuma masiku, no hĩndĩ ĩrĩa matindĩkaga matukũ, maana walikuwa kimo cha ukubwa, nĩ tondũ marĩ andũ akũrakũrũ hanini. Yule mdogo akaona hapana, ũcio mũnini akĩona ĩhĩ, washa niitishe mali yangu, reke njĩtie indo ciakwa, sitagoja tena. ndigweterera hĩndĩ ĩngĩ. Haleluya, haleluya. Yule kijana ũyũ mwanake akasema, akiuga, washa niseme iliyo moyoni mwangu, reke njuge kĩrĩa kĩ ngoro, ili nitoke nĩgetha nisaidike. kĩnjeherere kĩnyume. Akaambia baba yake, akĩra ithe, baba yangu, baba, nigawie mali yangu. kaĩra indo ciakwa. Kijana alikuwa anajua mwanake ũyũ nĩ amenyaga ya kwamba ako na urithi kwa baba yake, atĩ nĩ arĩ na igai kũrĩ ithe, kuna mali itaitwa yake, nĩ kũrĩ na indo igetwo ciake, hata ikiwa wakati wa baba haujafika. ona korwo ihinda rĩa ithe rĩtikinyĩte. Akasema, washa nitangulie kuitisha, akiuga reke thiĩ rĩu njĩtie, hata ikiwa baba yangu ona angĩkorwo baba hajasema mali yangu ni gani, ndarĩ arauga indo ciakwa nĩ irĩkũ. washa niseme lililo moyoni, nĩ nguga kĩrĩa kĩ ngoro, ili nitoke, nĩgetha kĩnyume. Kijana akaenda mwanake agĩũkĩra, akiwa amebabanya maneno acithondekete ciugo ili ataambia baba yake, iria kwĩra ithe. akaenda kwa baba yake, agĩthiĩ kũrĩ ithe, akamwambia baba yangu, akĩmwĩra ithe, hata kama wakati hujatia ona angĩkorwo ihinda ya rĩtikinyu kupata mali yangu, rĩa kuoya indo ciakwa, niko na ombi rasmi, nĩndĩ na ihoya, hata ikiwa kabla ya wakati ufike, ona
mwĩte ipe mali yangu. nengera indo ciakwa. Pengine baba yake akamuuliza, Ngeithia akĩmũũria ni nini imekushika? nĩkĩ gĩakũnyita Na sijawaita nyinyi na ndimwĩtĩte inyuĩ niwagaie mali, nĩgetha ndĩmũgaĩre indo. bado niko hai. Ndio muoyo. Kwa nini unaitisha mali? Nĩkĩ wetia indo? Lakini kijana pengine akazingatia, No mwanake agĩciria baba ni mimi ni mkubwa, niĩ nĩ mũnene, niko na kitambulisho, ndĩna kĩbandĩ, ipe mali yangu, nengera indo ciakwa, maana nimefikisha umri nĩ tondũ nĩnginyĩtie wa mĩaka kurithi mali. wa kũgaya indo. Baba yake Ithe hakung'ang'ana na yeye, ndang'ang'anire nake akamugawia mali akĩmũgaĩra indo. kama vile Biblia inasema, Ũguo nĩguo Biblia ĩroiga, akampatia mali akĩmũnengera indo yote ambayo ingekuwa yake. kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gĩkorwo gĩ gĩake. Kijana akakusanya mali yake. Mwanake akĩoya indo ciake, Biblia inasema kĩrĩkanĩro kĩroiga akashika mali yake yote, akĩoya indo ciake ciothe akaanza safari. akĩambĩrĩria thabarĩ. Biblia inasema Kĩrĩkanĩro kĩroiga akaenda nchi ya mbali. agĩthiĩ bũrũri wa kũraya. Haleluya. Haleluya. Akasema sitaka karibu na baba, Akiuga ndigũikara karĩ hakuhĩ na baba, akaniwekea mipaka, nĩakũnjĩkĩrĩra mĩhaka, wacha nikajifurahishe reke ngekenie na mali iliyo yangu. na indo ciakwa. Kijana akaondoka Mwanake agĩũkĩra agĩthiĩ akaenda nchi ya mbali, agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, akafurahia mali yake, agakenera indo ciake, maana ametajirika nĩ tondũ sasa. rĩu ena indo, nĩ mũtongu Yale alikuwa na hitaji, na arĩ na ibataro, kile alikuwa na hitaji, arĩ na ibataro kile alikuwa amehitaji kĩrĩa abataraga amepata sasa. nĩanyita rĩu. Akashanabuga Akĩoya akaenda nĩagũthiĩ nchi ya mbali. agĩthiĩ kũraya, Alipofika nchi ya mbali akinya bũrũri wa kũraya, akafurahia, agĩkenera indo ciake, akafurahia. agĩkenera indo ciake. Biblia inasema Kĩrĩkanĩro kĩroiga akakuta watu wa nchi ya mbali, agĩkora andũ a kũrĩa akina Gasheri, marĩ Gagaceri akina nani, nani wale waliokuwa arĩa marĩ kuo nchi ya mbali. kũrĩa bũrũri wa kũraya, Akafurahia na mivinyo, agĩkena na kũnyua, akafurahia agĩkenerera na raha za dunia na mĩago ya gũkũ thĩ, na chochote alipata na kule, kĩrĩa gĩothe akuĩte akafurahia agĩkenia nacio badala ya kuponda mali. thutha wa kũnina indo. Haleluya. Haleluya. Badala ya aponde mali, Andũ kũrĩa indo, mali ikamponda yeye. indo ikĩmũrĩa cio cienyewe. Haleluya. Haleluya. Badala ya kule mali, Andũ arĩa indo ciake, maisha ikamkura maisha makĩmũrĩa akiwa nchi ya mbali. arĩ bũrũri wa kũraya. Biblia inasema Kĩrĩkanĩro kĩroiga mali ikaisha, indo igĩthira, akawa maskini, agĩkorwo e mũthĩni, masikini hoyae, mũthĩni wa gũkimũico, asiye na mbele, atarĩ na thutha, asiye na nyuma. atarĩ na mbere. Mali imekwisha, Indo nĩ ciathira, mambo imeharibika. maũndũ nĩ mathũka. Sasa kijana Rĩu mwanake akiwa katika hali ya ufukara, arĩ thĩinĩ wa ũthĩni ũrĩa, hata chakula hawezi, ona irio ndarĩ nacio, akaenda kwa mtu wa kule, agathiĩ mũndũ wa kũu, akamwambia akĩmwĩra, sasa ni ajiri rĩu nyandĩka kazi kwako wĩra gwaku. yule mwenyeji, Nake ũrĩa mũndũ ũrĩa akamwajiri katika kazi ya nguruwe. akĩmwandĩka wĩra wa kũrĩithia ngũrwe, Akiwa pale akaajiriwa kazi ya kulisha nguruwe. kũrĩa kũrĩithia ngũrwe. Biblia inasema Kĩrĩkanĩro kĩroiga alikuwa anakula arĩaga maganda ya miti ya mikarafi, irio cia ngũrwe, ile chakula ya nguruwe, irio cia ngũrwe hiyo alikuwa anakula. nĩcio arĩaga. Salimia watu wawili, Ageithia andũ erĩ, mwambie nchi ya mbali ni kubaya, mere bũrũri wa kũraya nĩ kũũru, mwambie nchi ya mbali bũrũri wa kũraya